presented. Asante sana and God bless you so much. Maltoa Tinting. Na roiga onyitereire fiu hadi tamati. Wekuria mwena wa Buruburu phase 1. Thank you very very much and asante sana and God bless you. Muthenya wa ira niguo guthurimo kwa ndudu ya cabinet secretaries aria morotirwo ni President William Ruto kurambiriirie. Na the first one hot on the seat was mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki uria worotetwo gutuika minister wa ugitiri wa thiini wa bururi uyu witu wa Kenya, na aracamanirie na committee appointments ya bunge kuria aroririo maswali moto mukui na muthenya muthiro ucidiro muthi na muthenya wa ira Kindiki Njagua Njoroge he rwimbo rainaga thina meciria make, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Na muthenya wa ira Njagua Njoroge muretagwo Kindiki araugire wendaga kuithio murigo wothe wege maine ikucionekanite hindi ya mirurungano. Weraugire gutire muciganyiragira mundu akena mundu arathe mundu wiraga kwa ya policy na nako akiuga we tondu kiri kiuga kwa kune mundu to Junet Mohammed niki we uregete utiga wira ona mundu go Robert Boy ona kenda mutindikire na njira nene muno akimuria hihi we kuringana na mama hanikite hindi ya mirurungano ya Gen Z na niki uraregire kwa wamurani uyu wa mutongoria wa Ndagĩtarĩ William Ruto kuonania nita wake gweta wigiriki wa gweta minister. Na Kindiki we ina hire ritu kwa gĩtarĩ ndeto yo na arakorwo akiuga we ndakorwo na njira yothe aikwire murigo ucio. Augire mundu wothe wakorwo ikigarara watho ithe we abitha borithi wakorwo ukiuragana ukue murigo waku we wike. Na Njagua Njoroge mundu to Kindiki ntakuga riu aikirie abitha wothe wa borithi uria akena cira ukimugomeire orage majuragano ici under the bus. Na we arakiugire nie ndi mutheru na ndi mwagiriru uhoge tuga data minister ugitiri wa thiini wa bururi Kisija. Na uguo ahutia mundu gwitwo mukuhi wa Maina na mundu gwitwo Njagua Njoroge mundu gwitwo Kindiki ni arekorire akihota kana agicokia ciuria cirari ndito muno makeria na ndeto cicia ikuhire irakorirwo igikihanika ohoro igimenye na njuragano iri ikoretwo ikihanika na arehutania na ndeto yo na njira nene na kuria arugire ogwo agweta ati mundu wothe ekuire murigo wake no ni aroragio niki ukiaria wonekanaga hwe mundu wina matukuya na agicokia ciuria icio no arakorirwo agicokia na nikio onarona ngatheti na muthenya wa muthini rekirira ati mundu gwitwo Adamson Bungei na maabitha angianana ni metitwo ni ruhonge rwa IPOA gukorwo magicokia ciuria cigimaini na njuragano iria irakoretwo ikihanika ria kurai na mirurungano ya Gen Z. Ndeto ino wagweta mukuhi wa Maina ya Professor Kindiki ukorwo akiuga wende kunyita itemi na ndagikorwo responsible na ruhonge rwa borithi ni undu we ni mundu wa policy. Ni ndeto wagweta makiria ni ona ndina kirora uhoro wigie borithi ni ndacoka ndaririkana bara iraigireirwo mundu ugwitwo Ugamba uyu uthuritwo gukorwo ari minister wa githomo. Ona ahoria thimu ni maroigire ni mekwenda mundu wigi mwarimu wana tuka mwarimu wana bata ngathio atuike niwe minister wa githomo. Bara teno ni ahurirwo muiretu kende mwite muiretu tondu ni mwithi Sopantuya gutwarwo mwena wa defense na nguririkana ni gacunga Dr. Uko gagate gukwenda mundu uyu horo wigie jeshi ana ndigukuhenia horo wigie thirikari tondu ora Kindiki ndio ni kiandu matarakiorotaga Professor Kindiki gukorwo ari minister wa gitiri kurugamirira borithi police cia borithi njera na maundu maria mangi na ti muthigari-ini wa akiri Professor wa watho. Njuge thiini wa thirikari kaingi minister akoragwo ari mundu wa policy, ni mundu wa gutigirira niwe mutwe haria gutongoria no ni kuri technocrats thiini wa thirikari aria makoretwo marugamireire ndeto yona. Ona mubunge uria urageragia kwira Kindiki akue mutharaba ucio ni kuonania ndoi workings cia thirikari tondu mundu ugwitwo Inspector General wa borithi na ruhonge rwa borithi ni independent. None ndagikira quotes in this country ni independent nero hoge kiumbe na President William Ruto ni ogire kinya budget ya borithi ikorwo independent ndirumagwo kuma kuri guku makanengero. Na koguo gwiciria Kindiki ni arahotire gutariria na njira njega that when mundu wa policy borithi kugera Inspector General wa borithi
you guys are independent, mirutire yanyu ya wira nie ndigakua mutharaba wanyu murute wira na ne njira njega ya kumaririkania ati no nginya makorwo mari responsible uhoro-ini wigie kudira na raia hindi ya migomo. Ningĩ mwecimu ona ũkiuga ũguo nĩ ndetereire kuona mũno mũndũ ũgwĩtwo Deborah Barasa na nĩ ndonire gĩtũmi kĩa andũ ta Dev Giatera makorwo makiuga atĩ nĩ tũra support tũrona maũndũ ta mangĩcenjia kũringana na ũrĩa arakorirwo agĩtarĩria na ũrĩa angĩrehe ũrũmwe thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thengia okorwo nĩ aronekanaga arĩ na tete kidogo gwĩciria nĩ gũkorwo ndagĩkoretwo ekorete kĩgeri-inĩ ta kĩrĩa arĩ mũthenya wa ira, no nĩ ũrageragia kuona haha haraihu ũkona hena kamweneni maũndũ no magĩre. Mũrutagwo Deborah ona mũthenya ira akĩaria nĩonekana nĩ mũndũ ataũkwo ũigĩrĩki wake ũrĩa ũkĩrĩ mbere yake na ciũria iria arakorwo akĩũrio nĩonekanaga nĩ ataũkwo maũndũ marĩa mathiĩ na mbere thĩinĩ wa ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, koguo akorwo akiuga marĩgĩtarĩ ũndũ wa mbere nĩ makoretwo makĩmũiyũkia na kĩrĩa arakorirwo agĩtete na njĩra nene ũrio nĩkĩ ũtarakĩ mũmemba wa KMPDU hau gabere tondũ twĩkaga mũmemba wa KMPDU hwainĩ ũcio akorwo akĩamwo nĩ mũtongoria wa kwenda gĩthaũri na Ruto Njũgũ wa Njoroge. No reke ndĩmwĩre kũringanaga na gĩthimi kĩrĩa ũramũthima nakĩo tokorwo ona ndagĩtarĩ wa mĩtĩ nĩ ta angĩrathire atarĩrie waringithania na Nakumicha ũgathira kĩo mũraigua Deborah ararĩ mbere mũno gĩthimi kĩrĩa mũramũringithania nakĩo nĩ Nakumicha. Rĩu ona rĩngĩ kwĩragwo ũngĩaria hanini rĩ ciugo iria ũngĩaria nĩ ciambaga kuonania wĩ mũndũ mũthemba wa atĩa tũtanona ciĩko ciaraganie maũndũ marĩa mothe ũrarĩtie mega, no ũkĩringithania na mĩario ĩrĩa yarĩ hĩndĩ ĩrĩa ciĩko rĩ kidogo no mũhe maki cirĩ igũrũ no ũrĩa tweterere Alice Wahome rĩ no reke ngĩkwĩre Mheshimiwa Alice Wahome nĩ ndĩmũĩ tene mũno wakiri na akĩrũgama rita rĩa mbere kũrĩa mwena wa Kandara na in fact akĩrũgama rita rĩa mbere nĩ agũire acokire gũka the second time. A very brilliant and sharp mind na niĩ ndĩna gĩkeno atĩ nĩ President William Ruto nĩ aracokirie Mheshimiwa Alice Wahome gũkorwo arĩ atindĩke na ti wa gũtindĩka tindĩkwo ũguo ndĩkĩna kwa hĩndĩ ya maĩ ministry ya maĩ yana nĩ mathumbũranaga mũno na PS wake na I'm so happy for her. Mukuga nĩ kĩarekire nĩratũcokanĩrĩirie mũthenya wa ira nĩratũcokanĩrĩirie mũthenya wa ira kũrĩa nenda-inĩ andũ nĩ marakenete mũno rĩrĩa aroririo ũhoro wa ũtonga wake tondũ nĩ arethire maratathi macio ma kuuga ũtonga wake na njĩra no rĩu kũrĩa online andũ arĩa marakoragwo makĩrorera nĩ marakenete mũno makiuga nĩ atũcokanĩrĩria no ti ũhoro wĩgĩmainie na wĩigĩrĩrĩki wake wa kĩwĩra nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ũrĩa arakorirwo akĩnji-present mũthenya wa ira. Ngwĩciria kidogo he handũ atarakoretwo ebangĩte gatondu ona ũrĩa ũtonga akĩrogire ũtonga wakwa twakwa ndĩ wiki wakwa na mũthuri na koguo ũreke rĩu nyambe ndore ndikamwe figures iria citarĩ cio na hau nĩho andũ angĩ nginya ngwĩciria nginya kamĩtĩ yothe marambire gũtheka ona speaker arapa akĩigĩrĩra akiuga tũtikũgania mũciĩ cia mũthenya mũgima nĩ mbia imwe. In fact tondũ nĩ kaũndũ kagereire rĩrĩa ũreka wealth declaration nĩ ũkoragwo wĩna spouse harĩa ũgũtarĩria indo ciake ciothe nĩgetha ũtonga wanyu ũtukanio nĩgetha kũngĩkaĩta no andũ nĩwaririkana andũ makĩrutaga wĩra na mũtumia na ciana tũtironire gavana wa kũrĩa kĩrĩa Migori mathitangĩtwo na ciana ona former governor wa Kiambu Mheshimiwa Aitito matithitangĩtwo na mũtumia na ciana rĩu nĩ kwendaga kũmenyeka na ningĩ ũgĩthiĩ gũthũrimwo nĩ gũkoragwo na maratathi maingĩ wega na gũtukanĩrwo arabu ũrakora andũ nĩ andũ mũmenyanĩrĩte na mũkoragwo mũkĩtheka coke agũkũrĩre maitho na imagine Mheshimiwa Alice akorĩrwo maitho nĩ Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa nginya ũkoria nĩkĩ mũndũ ũkũnjũria na rũciinĩ rwa ũmũthĩ rĩ njamba ya kuma kũgũrĩ mwena wa Gatũndũ ndagĩtarĩ Karanja nĩ ũkorwo arĩ wa mbere
uthia kireko ga firu rucini muthi mathaa ma thikire cia rucini ithio guo ngina mathaa ma thaa 11 hwaini gutoni muthi nayo ikirakari yake rĩa mako makiamuru mba komwatia okiringithania na aria magakore magithurwo muthenya wa ira Njũgũ wa Njoroge. Na nĩ tũkwĩhoka mbunge nĩ gũkorwo na ũrĩa andũ aingĩ mararia na makoiga nĩ atĩ mbunge nĩ kũrũgama na ĩrũgame na Kenya, tondũ haha nĩho mbunge ĩgũcokia trust kũrĩ mũingĩ, tondũ nĩ ũkũririkana andũ nĩ marugĩte twetereire IBC twanjie gwĩta mbunge kũmarikona kaũndũ gakorwo ge karitũ ndigũkũhenia no twaragia ta ge kahũthũ reke votige na tũrehoka nĩ atĩ mbunge nĩ kũrũgama na mũingĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Mũndũ wothe ũngĩkorwo na iroro mbunge ĩngĩcoka yuge go back to the drawing board utwethere mundu ungi Akenya ni megũkorwo na confidence ti ta ũrĩa naona rĩu nĩwe wĩkuo aroka mũthenya ũrĩkũ John Mbadi augire president nĩ atũrehera andũ aya gũtirĩ andũ atũrehera no tondũ nĩ arenda rĩ rekei tũmũhĩtũkĩrie o ũrĩa arĩka nao aracokira kũmera go home rĩu ona ithuĩ ndio kana noguo tũkuga ngwĩciria na mũthenya wa ira ambunge nĩ maronanirie gwetha mweke wa kwĩnjirithia maitho-inĩ ma Kenya nginyagia mũrĩrie wao wa ciũria nĩ mararĩ na iria tugaga the tough questions koguo tũkwĩhoka o ũguo wagweta Mheshimiwa Njũgũ wa Njoroge atĩ mbunge nĩ ĩkũhota kwĩnjirithia rĩu maitho-inĩ ma Gen Z na ũhoro ũyũ maina arĩa makerĩkĩrĩire mũtongoria wa Njũgũ wa Njoroge no niĩ mũthenya wa ira EACC ĩkiuga atĩ hena mũrutwo wa Oparanya ndabatiĩ gũkorwo akĩhetũkio na maandĩkĩra mbunge marũa mũthenya wa iyo ira EACC nĩ yumĩrire auga atĩ DPP nĩ ĩrakorwo nayo ĩkĩhotomia ũira ũrĩa maĩ naguo ũhoro mena Oparanya na koguo maũndũ maya mothe nginya ngathĩti ya mũthĩ ya Taifa Leo nĩ makiuga atĩ bũrũri wa Amerika he mũndũ magakorwo makiuga ndakahetũkio gũtuĩka minister maũndũ mothe nĩ makorwo na guoko na menye maũndũ mothe Njũgũ wa Njoroge ona thengia andũ gũkorwo makĩmũrĩka ũhoro maina ũigĩrĩrĩki ona ũteti nĩ gũplay part no reke ngĩkwĩre na I hope DPP ena facts agĩka ũguo areka hena presidents Shira ũratuithanĩtio the other day ũhoro wĩgiĩ mũndũ angĩkorwo na thitango ĩgĩthiĩ na mbere na angĩkorwo kwĩna active case ya Oparanya ona hĩtũkio nĩ tũrĩ na igoti kũrĩa o mũndũ ũkumĩra athiĩ igoti-inĩ arie ũhoro wĩgiĩ presidency ĩrĩa yanekĩka tondũ mararia ũhoro wĩgiĩ assumption of no innocence until proven guilty but the judge of a high court pronounced himself na no ikorwo tha ici no ikorwo ĩtagwo case law ĩngĩkorwo ĩkĩhũthĩka ũhoro-inĩ ũgĩ Oparanya koguo no ahĩtũke haha na athiĩ ehĩtithio na wĩigue gwekĩrwo igoti kana igoti rĩkĩra injunction na kehĩtithio nginya cira ũcio wĩke atĩa PS athiĩ na mbere na kĩ Inyotoka rĩa kĩro